see, some of us have been through the fire and through the flames. Wala iwa karango amura yake inaka ugatiriri. Neither. Neither. Na nema neither siagai. Yes. Amo itori. Maisha mwana tuwe tukie tongi yake nyaa toriri. Ene tuwe tukire metange ko. Menya mareko atando ndio. Na gutiroka. Na kwarahoka. Na gwithamba na kucoka ke giathi. You see some of the things you see nowadays, let's take off for granted, especially in this yanari. They were far-fetched imaginations and fantasies during our ages. That is very true. Yes. Maudu mo ciana cio muthe magiona ita matari maudu manene. Oh yes. Matuko marari hori. Matiare manini oguo. Yes. Ate thiku ici riu na kana gaka airĩtu wenda wekira mindira. Mena kindu ciringi igana rimwe uguo ni geuthi gaturwo matutu. Uguo gekiro mindira. Those things tena maundu mau matiare kawaida. No na matiare mahuthu. Actually it was a surgical process gwikirwo mindira. Na ni uhoro kwaja wana tuma airĩtu amwe mari ho urumono nange makirwara matu nginya makigĩa permanent marks. Yes. You see, ogondu recida dori na ingi meka undu ucio hitho-ini wahuthagira mĩigua wiho wa kaiyaba. Yes. Bona mwiti. And it looked very painful even to witness. Gutũkamba gũkaiba Nyina kanuti. Yes. Oka. Nikuhikorenda kuhika. Magatũra matũke nĩ arũme. Hĩndĩ ĩyo gũtũrĩ. Kuivete kuigana ngerima wai twarwo rũgongo na nĩ rĩu no mũhaka wĩhithe biũ tondũ rĩrĩ he karũrigi mekĩraga na kũngĩkahona rĩ karũrigi kau nĩ ũkuogokangia mwendio thakanacaga used to work then because mũcaĩre ũcio nĩ wanyihire mũcaĩre nĩ wanyihirio technology na advancement. Yes. Kwanja karigo makigucia ri maigua hingiire kurira kiwa kireke njukauga na gwira maminyo aturire matũ tumia kanwa kau na musene uyu no heire makondo maku ndũkaugwo na uhe maguta maku ndĩhake. Then the quest for esteem was a very huge struggle. Ihe kwa jezi kuiona ati anake ni arathie kundu gwitagwo tattoo parlor. Maundu maya ti new age mari ho ni method cia ri archaic. Tuna mwana kile ni athi ubwa kaguthugita tu acoro ritwa ria ithe muhiki wake. Yes, it is very dangerous. Very dangerous. Kite have peninas. Kalaga coro kanyamu pesh. Tattoo is your teneri. They were torture. Igũcoro tondu kĩrĩu kiuga gĩgĩa tattoo rĩ mwethagĩrĩrwo rĩa kwa mehotete makora nyamũ ĩtagwo geometrical set. Yes. Igũcora tattoo rĩ yes you had to sacrifice yes a geometrical set. And it was very painful tondu wetagia divider. Yes. Gĩthũkie mĩguĩ yerĩ ya divider. Yes. Na warĩmwo kũrĩkia ũtambĩrĩre campus. Yes. Na yari ruo ruingi muno acio tutiandikaga kiugo tondu no ukuire ni ruo wacora ya Nike tiki ya Nike na nä kä naiki no mwaka å kä rutia igå rå ukurure painful. Ukiura thakame. Then you know all those things you are doing in the bush. Kila mosie? No. Kana shukuru. Yes. No ka make you hari uracora ri ni ahumbira go ni chat. Tondu. Yes. Haria ikonekera. Yes. Ni ukarutunga. Ugekera.
kana ukoya bairu ria eta wate bairu eta ngiraida yes ara muthia muturumbaru yes wa kururithagia higa ini kahiuha Dia tu era ko impress to digo se airĩtu ni makenagio ari yo higo boost it was just we ke moda yes ina pia influence yes itongania ni ana ciorire nayo chona gaikarango guo reke rĩu kĩronda kĩrware gĩkarwarai gĩkarwara nginya gĩkagĩa mahinda rĩrĩa gĩkonwo hĩndĩ ũguo gũkũimbĩte guothe toka Sarago Oka Sarago oka igĩti ndagũta ndũkĩorwo haha kanjia kwĩrĩria tiga ngũranihania nĩkĩ guoko kugwa tatathunũra nĩ watuĩka mũici wĩingĩre ngengi cia kora ũkanjia rĩu nginya kugana Nĩwangi ũraugire ndiendaga wanjorire ũkarigwo mbara njeke ta uthi wacoka ũgatũrwo rĩu thibitarĩ ona ti thibitarĩ ũkagũthwo rĩu mũtũndũ kana nyamũ ĩho hana ta endaĩ etagwo GV ũkombwo GV I'm telling you some of these things people take for granted. No tena ona gutiare nail cutter. Ti nail cutter. Gicagi ukore kundu kwina nail cutter. Nail cutter one takendagio matuka-ini ma icagi. Umenye ona kana karu kengeri. Karenge gondwara na magego. Wona mutumia akiritie kana guoko. Kana Eto ya tũmĩrĩria. Kare jigene nĩ ithako. Karenga. Nail cutter. Aya angĩ othe rĩ, you have to find your own ways. Nĩ aitha ũhũthĩre magego. Na hau nĩho mũtugo wa kũrĩra ndwara wokagĩra. Rĩu thikũ ici andũ aingĩ marĩaga ndwara ta tene. Tene nĩ wonaga kairĩtu karĩte ndwara gatigia milimita ĩmwe. Na no wahũragwo yes gũtiga mũtugo ũcio nĩ kũrĩ andũ ara rĩu arĩa makoragwo rĩu me at least rĩ nĩ arĩa monaga opportunity aitha thoguo rĩ nĩ arĩ kamacini na ndĩarĩ macini ya nderu no etagwo macini ĩho yarĩ silver yekĩrwo kanyũi haha igũrũ ĩgakunĩkwo ĩkohwo and it was a lot of fun kuona gakĩohwo ũguo akenja akoya ũguo kĩromo gĩkĩ gĩa thĩ Rĩu arĩkia tũnyũi tũu gatuha rĩ nĩ akarutaga rĩu nawe wakona rĩ nĩkũrenga ndwara na gwacũhia benjũ na kanyũi ũngĩahĩtirie hanini ũkĩrenga ndwara nĩ ũkwamba gũthanda rũgima wanata mũndũ weka surgery no people are from the struggle na nĩ kũrĩ andũ generally marĩ ndwara nyũmũ yes Nĩwona kwanja nĩ ũndũ wa wĩra wa mũgũnda rĩ he ndwara ciana cia nguru kwĩcuona mwana na benjũ ithatũ yes ciambaga gũtwarwo nginya thukuru ciikarage kũu benjũ kwanja benjũ ĩna nginya kwĩ benjũ ciarĩho ciakorwo na raba ũngĩagwĩrĩire ũgũrĩrwo ĩyo rĩ first of all ndiũĩ kana nĩ deficiency kana nĩ kĩ wambaga kũrĩa raba ũrĩa araba ndwatindaga mũthenya mũgima nĩũka ũthegenya wega mũthenya ũrĩa warugũria benjũ ĩyo rĩ ũgĩthi mathaa merĩ matatũ rĩ raba wĩ mwĩrĩ airĩtu nao rĩ kamwe gacio makanyitagĩrĩra raba rĩ nĩ magathondekaga magatua mindira makanyitithia nako ĩtagwo moni ahohi konete na mindira mwana ũhi na ono nĩ mwarimũ you'll be dealt with weekend yes na nĩ mwana mũirĩtu rĩu ũnyitithĩtie ũguo mũkona ũcio nĩ kĩmonda nĩ approachable See, even these girls, ona because you mena makeup kit. Wametoka bad. Umenya lipstick mathondeka na mahua meho ma bougainvillea. Yes. Yako.
Hindi ugatukania na maithiri ni kana eta oreis he maguta meta oreis. Yes. Mang'ombe. Atukania. Ugacoka kuoya ikara ukenia ikai. Ya nedonyi. They used to look like horror movies. Choke ake bota. They looked pale. Akita foda. Yes. Na ene numo tu na miromo na kana mka mwena. Asoka kohereria kahua njuire-ini agathindikira oya kahari karagira gicicio mwena uyu ngira tabia. Agathindikira kahua akora riu hana Beyonce. Kana Vera Sidika. Agora airĩtu aona marĩ athaka ũguo. Hii mambo ametoa mbali. I'm struggled. They have struggled. Na nĩ lipstick nĩ acokire rĩu ĩkĩrutwo ĩtagwo nude. Yes. Hei hona hunyũkĩrĩru ĩtagwo nude. Na ngwĩciria no tekinoronjĩ ya mbogo nĩ failure. Tondũ me akũu nĩ mahunyũka arĩa matarĩ maguta. Ona angĩcirite na barau. Tondũ ndĩti Sunday uma kanitha. Yes. Ũmenye ũkĩinũka mũciĩ wĩ nayo. Yes. Maitũgu akuone. Nĩ ũkuga kũrĩa uma. Ona hwaire airĩtu mainamĩrĩire rũĩ. Tondũ ĩngĩingĩra mũciĩ. Giresi yakwa nĩ yathira. Bado wĩhurage. Rĩu mwena ũyũ. Nĩ thaa mũgwanja na 42.